Thank you so much. Nidamugeithia ithuothe na ngeithio endo wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ni njega, Kristo ni anjikaritie na akanjigana na akandathima. Na ndirio thiini wa rugendo umuthi twi thiko ya 28 tutigetie thiko 12 nigetha turikiririe thiko 40 na no turagoca Ngai na kwina neema kirimaini. The anointing of God is there na andu ni maroiga riu nayo ngigwa totari nayo andu ni maroiga ati ni maramiona kuria nyuma ni nyuma na mweke wa kuhoya thiini wa Citizen TV rucini kuma thaa imwe guo gugiuka kinya wana hakuhi thaa 2 nona kuu noguo maroiga. Praise God. Na ndacoka ndagea na mweke thiini wa Inoro TV kuma thaa 4 kinya thaa 5 nona kuu noguo maroiga. Praise the name of the Lord. Na ona ni noguo ndiroiga. Iwe oroiga atia tarore amuriganitio oroiga atia tondu niguo maroiga we oroiga atia tondu andu acio the matigo me wrong, isn't it? Ni kuri na kindu marona gikirimaine na kirimaine giki kina Ngai andu aitu na nikio muona twina session ni ndaihu ona ndikuhunjia ihinda iraya tondu twi ihinda-ini ria mahoya. Praise God. Na undu mwe gwaragia thiini wa Inoro TV ni ati thiini wa maandiko ma Ngai no umake muno we ndwihingaga no ngoma iria iroaga nawe ni cihingaga. Tamenya thu ciaku ni cihingaga ugwe we ndwihingaga uguo guguthia atia if you can't beat them they don't surrender, you join them. Na dona mutumia omwe na ni ndari ohoro ucio mutumia omwe na ni gucokagirwo program yo thaa 5 cio tuku uguo ungienda kurumirira ni maundu mariku muno ndingimaria ha tondu matire thiini wa revelation yo muthi, but I feel the spirit moving me to let you know nigetha ngikorwo nduhingite wiyurie ni bara iriku uhotani uriku renda thiini wa the new year na korwo ni wihingite ni roigwa to kugwa utige kugwa uikare hau tondu ni hindi nao marathie kwihinga nigetha tuhurane nao. Si munawajua? Munajua hao? Ni momoya aria maruaga na inyui thu cianyu ni muciui. Riu ngoda kumwira ni kuri nyingi mutoi kuri andu maguthekagio guo no ndui ati kwaga guthi gwaku na mbere niwe unyitite atia oguo. Na ndakora mutumia omwe wetagwo Jezebeli thiini wa 1 Kings 21 ari muhoi wa mihianano ndari muisiraeli ni kuhika hikiire muisiraeli muthamaki wa Israeli wetagwo King Ahab. Jezebeli yokire na ngai ciake na riria Ahabu aremirwo ni kutunyana mugunda wa Naboth athire agikoma mutumia wake akimwira kauti ka mundu ga gugukomia kau no ngai koi no gatiri undu kari. Maandiko matwiraga wathoma verse 12 ati Jezebeli agikora thuria itura ria Naboth aria mamuiguite akimera mwihinge kuria na kunyua nigetha tuhote kuraga Naboth. Jezebeli ndoi Ngai makihinga mwena wa ngoma ni wihingagwo mwena wa ngoma gutire handu shaitani ambagia kaundu ga kuhotwo. Shaitani ambagiriria athukie acoke orage and so ni kwihingagwo. Riu guko kwa Ngai ri ni kwihingagwo nakuo no andu matirehinga. Aikorwo kwa ngoma ni urehingirwo ri kwa Ngai ubati ukorwo hana atia ithe ubati ukorwo wahingire no gite safi gutikahingurwo ito ro ikorwo ni kuo kwega tikaba kwihingira kuo. Praise God. Undu ucio ukanjikira guoya thiini wakwa ati kuri andu marona Pastor Kinyanjui na matirakoma mararara magithathaia magongona ma ngoma makirora uria ngujoini atungatiri aria manoka mbere na makiremwo. Ndamenya uguo what am I doing? Kuri andu marakurora uguo wiki hiko-ini makoiga mutajana tu na yo geciria ni comment Facebook kuria kwa in-laws. The comment that is a truth that is being followed until its realization. Todo
Praise the name of the Lord. Angekorwo ngoma no ihige yurage mundu munene uguo tana bothu mundu rakararia muthamaki ni ground cia witikio ri ni utangikwihingira one ogitangika mururage nake ciana ciaku agacirora kono cio ne drive in ucio nake ne turetetwo graduation ucio nake mundu ucio agathie guthathaia kigongona kingi tondu oiru na wara no utware mundu in level na thu citu itionekaga na maitho twi bara-ine andu a Ngai. Praise the name of the Lord. No mwaka wiyuria atiriri, what is being done on the other side? Kuri mashaitani maingi I've seen even in our front line tariu ona thiini wa worshipers ongirora worshipers aria twana korwo nao haha na makarukio ni ngoma no umenye ni wira murute ati kuri mundu roka missionine agent ya ngoma agaikara akarora kona uyu niwe uratuma andu mahonoke, uyu niwe uratuma andu marire, uyu niwe uratuma andu mabararie moko, uyu niwe uratuma roho wa Ngai aikuruke agatagetwo. Oguo ithu tugutigwo tukiuga atiriri ni mwiri ti mwiri my brother ni ngoma ciehingite. Tire mundu wina mundu kumuruta haha utware ku mundu atakiriagwo. It's just to destroy and dismantle the work of God. Period. Gutire kundu mundu aruta gwa agatwarwo. Ugaikara ukaigua kanitha-ine ng'ani arari very prominent, mundu ratungataga ni arukio. Ti wira wa andu. That's the mission of the agency of darkness. The demons in operation. Nigetha kigongona thage gi paralyze, mission itenwe paralyze, no thamaki wa Ngai nduka advance. Riu andu a Ngai nao ri, what can you see? Are you seeing anything by the way? Taroria muriganitio murie ni urona kindu we. Tamurie ni kiarona. Abia discussion ya unendera kuhe kamweke ga kunegena. Unaona nini? When you see your brother cannot show up anymore, your sister is not showing up anymore, where do you think they go? Na kou mathia gutihuraga. Onawe no kuyirwo thieko. Ngai aroreka. Ndukioe guoko guo uge ari othe mehingite ni undu wakwa na nie ndihingite Ngai witu utuike thu ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ira mwathani kiria gigubatarania nigetha hotane, kiria gigubatarania kiiko giakwa kirugame, kiria kirabatarania nigetha biashara ithie mbere, kiria kirabatarania nigetha family yakwa irugame wega. Mwathani kigongona ine ndarugamia kigongona thiini wa fasting ino Jehova ati kigongona kingi giothe kiambararitio ni ngoma ta kiu Jezebel ya barariirie ndungata yaku na unfortunately Naboth never fasted, never prayed, and so he succumbed. Our God, we cannot succumb. In the midst of this revelation, twarega gusuccumb Jehova. Hatire muthuri uraturia maru ne kuhotwo, hatire mutumia guturia maru ne kuhotwo, gutire mwanake na muiretu ura register failure. Ngai wa kirikaniro ciana citu gutire no mwe turate. Kigongona ine giki Ngai ni kigongona kiria rurimi ruothe rukoina andu, kigongona ine giki baba ni kurio koiboro thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai tuokerera magongona mau na twahoya tuteithie kwihinga no tuhe hinya wa kuhoya nigetha tutorie thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai igua mahoya maya utu set apart nigetha Jehova tutorie magongona maria mana barari itura riri, madhabahu maria mathamakaga itura riri thiini wa ritwa ria Jesu. Only one altar we reign, the altar of the voice of God who's Jesus my God. When we Jehova kigongona kia mugambo waku nikio kigongona gia dhabihu ya Jesu. Mwathani kiki nikio kirarugama thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai toigue twitura riri na bururi uyu ona thiini wa mandate ya thi yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Praise God. Thiini wa rugendo ruria tugwatite ari na rithe witu tumete mweri 3 Januari tugoka tugakinya mweri 30 umuthi niyo Sunday ya mwisho ya mweri wa Januari na Januari igathira rucio. Uguo kuma midnight yo umuthi Januari igukorwo igiuka guthira tondu twetereire midnight ino ege tutonye the 1st of February. Na gikorwo ni tugubatara guthie rugendo na kuhotana andu a Ngai mweri wa February mawetaga mweri wa wendo. Na ni dori uguo dori atiriri
na he mundu wanjuri uguo na ndio inyu mugwiciria ati anani ni ngumuria kiuria kiu. Dorio Onea ni one of the host ajuri atiriri, angikorwo mundu no ehinge nigetha matunyane kinduri tondu Jezebeli mehingaga matunya ya Nabothu mugunda na ni mamutunyire, Ngai ari oho, Ngai ari oho niwe tuhoyaga omuthi. Ona Nabothu ahurukite, Ngai ari oki ari oho. Riu ajuri atiriri, mundu ri angirora muthuri we ni oguo ri, na ni February ni mweri wa wendo ri, no ehinge atunyane, ungicokia atia? Kiuria kiu ni ndina kioya kirio kiuria tondu ni ndona no kuhoteke, tondu wira wa ngoma ni kuya, kunoha na kuraga. Praise God. Akororogu akona we relationship yo utonyete thiini wayo madika machua, ndukahika na ndukahikania. Oguo rindi taga wakinya handu hageka atia, hakagwo karigwo niki, naguo mucie waku no kuinaina no kuinaina no kuinaina, urarigwo niki, no gukorwo hari mundu na ndari kuraihu nawe, na niwe gucokaga naki njoke ringi ngiri haha na nie ndirathie kundu. Ugacaragia kiria gikuriaga lakini gikuracho ni tamuri arore nguo. Ugakora maundu maya mothe ri mekuo ni marekika. Tugitonya mweri-ini ucio wa wendo ri, what are you doing about your relationship thiini wa kirima? Praise God. No gikorwo ni urerete ciana ciaku niki ureka, tondu wona marira ona ni ugigetheka, ni ati ureka we muciari, ni thogora uriku urarihira your son or your daughter, na unfortunately no makorwo matiui Ngai. Oguo maikarite kundu gutari ruirigo, no hedge around them, na ruirigo na gate ni cia security matire, na wewe hau magutumira igana ukagira kabagara, na ndungata ya Ngai na ari angi mekirima-ini. Tamenya ma kuigwo thi urio wa voice of God, na voice of God ireho angi, na tuthie tu mbere, na hindi mwohurire pastor oguo akwiraga na beno ni yau na ndire ndaseva, ukariga mwathani ndariganire Ngai kinya uthio-ini wa andu. Tugitonya ri ni thogora uriku urariha kirima-ini giki, tondu ni tuthiete muno twi thiko-ini ya 28, ni thiko cigana wihingite, ni thiko cigana uririire Ngai wiwe agakuona akoiga my daughter no more tears, my son stop tearing anymore, I am here for you. Ni ati ureka kirima-ini kana ni ati uroya Ngai ati kirima-ini giki thiini wa wiki ira turatonya? Ni mwe tukoretwo na themes cia wiki ira irambiriria kuma rucio na ni thaa cio tukucio muthi kinya Sunday, ni uhoro wa ciama cirio kuo kinya umuthi. Praise the name of the Lord. Miracles are still there even today. They are valid. Ziekuo ciama no cirekeka, andu no marona moriro na magegania ma Ngai. Praise God. Na we ugaikara uokona ai ona rimwe ugathie TV ni ukoiga kai andu ni mahenirio na ndema ni mahenirio, no ru ugacoka ugakora mundu ungi neighbor murari onake hau na ni athiaga hau, no kuhenio andu a Ngai githe ha ndurona no kona. Oguo ciama ri shaitani ni arasi fake, no ni kuri aria custodians are the permanent real life miracles. Riu kiuria ni atiri where are they? Riu turera Ngai wiki ino eithuaya. Praise the name of the Lord. Agikorwo Ngai ni arenda kwihokera ndungata ya Ngai andu milioni 10 cia Kenya, tondu hau atikire kindu turi milioni 47 tuthiete na kou ri. Agikorwo Ngai ni aracaria ndungata ri ekuhuthira gukinyira andu milioni 10 Kenya, ndirera mwathani prepare me, oh God, I am here. Praise the name of the Lord. Thiini wa area rio riri ni urera Ngai I want to be on authority. Agikorwo we biashara-ini o dominate toria Ngai aintendeire Adam riria amubire. Praise the name of the Lord. Kiama urakienda atia gwaku ni uiganetwo ni rent, na rent ni kindu gya ukagithiraga
tamenya mbia iria urarihite January 5 ni thiru riu mweri 2 uyu kiatika mweri 3 uyu muthigari wa gate-ini agikwira ngari no ndireritwo ndikoime mweri 4 iyo thimu ya pastor mweri 5 uyu randirodi 6 kiu gikuburi mogo waja ndugitaririo cio ngi riu uria guguthie riu akimenya ni roho wa bara riu ni thina na ni wahoerwo muno ni pastor Lea na thengio ni undu wa roho wa mutheru gugutongoria thina ugutuma uria wothe ukwirwo ni mundu wothe uwike no tukaje twire ngai wakweka kiama. Praise the name of the Lord. Mwathani ningira kiama kiria kingi nduta thoni-ini na ruo-ini na kinyararo-ini giki ujige handu haraihu nawe ohe kirathimo giaku na unianoid. Praise the name of the Lord. Kiama kirio kuo mirimo report ndagitari ni iheanaga no urugame na report iyo ngai agarure tondu ciama cia kuhona no cirekwo. Mwathani arogocwo. Kiama nigikuo na gwenda turore uria ciama citu ndenda kwaria horo wa fashioned for miracles. Nie nyobetwo de modo nigetha maundu ma kingai moneke thiini wa mundu. Praise the name of the Lord. Fashioned for miracles. Gwenda tuone maundu matatu tu. Undu wa mbere wegie gukorwo obetwo nigetha ciama ciekeke. Undu wa mbere no muhaka umenye na witikie ati maundu mothe no mahotekeke. Praise God. Maundu mothe no mahotekeke. Oguo ni kuga atiriri umuthi no ukome nyumba ya randirodi na rucini aroke gukune marwa mayo akwire ni yaku na niwe randiredi. Ai pastor how dona huji ohoro wa guta andu makiremaga indo ciene ndirari ohoro wa ciama gutiri undu itangika. Praise God. Umuthi no uthie na maguru rucio ngai aringe kiama maguru mau matuma uthiro raya. Praise the name of the Lord. Othiete gutengera hinya ucio ngai akaruta kiama kiu mithimo-ini. Ndurore ura muriganitwe mure uikarire millions gatagati gaku na thina no kiama tu. Praise the name of the Lord. Kugie kiama kimwe muthenya umwe uria utaroyo ni onao ngai atume ukiragio ni andu a media umoragie kareke na omakoragie gotaremenya ni uria marehetwo kuu ni ngumo hari kiama wina kio that will make you stand out and then be an outstanding. Praise the name of the Lord. Na riria riothe turario horo wa ciama undu wa mbere wambe witikire na witikie ati anything can happen from now onwards. Praise the name of the Lord. Ko wandikitwo tamenya no wandikane na wandike kinya mwene kambuni iyo. Praise the name of the Lord. Ngai angigituma umahe wirao. Praise God. Pastor Lea ngai atana twetagwo kamwe noyo arutagira kambuni ya security thiini wa kambuni nene iria arutagira human resource na akiri na andu ciake niwe wa deployaga guards na kuria kungi guothe mawira marakirutwo ma wendia na kugura muthenya wa muthi ithuĩ tumarihaga ni undu wa guards ciao. Urirai rohi ni kwandika mwandikani. Praise the name of the Lord. Ngai no agarure. That time tutioe kana ona no korwo na muthigari ungirihwo kundu no o acio mandikanite riu nio masupplyaga tukariha. Hahe mundu tari wandika sheki ni kuri kiama kiroka uriandika urihane na sheki ndirihaga igana. Ndurore ucio ungi umurie sheki wirigari iyo na we mwenyewe kurihwo nayo ri wiriga kuriha ri githeti maundu marito no ndirenda gukwira gatagati gaku na sheki no kiama. Praise God. Between you and the check na check ina figa njega ti sheki cio turehagwo naho cia dividend wandikagirwo sheki ji hau cia green
Kijaribu ni origanagirwo guci aria tugurite share ukarigana gukinya ni guci guthie guciga tondu urarora nikona ni magana ti ceki cia thoni kiu ti kiama thoni ti kiama ni kuri ceki kinya ungirugamia mbere ya andu uguo no kamicokerithia ringi uguo na andu makamenya ni mbeca we nacio ona kinya ugie na mieke ya kumenya ni kuri ceki mianya neria nyendete muno witagwo bankers check roro cio ungi umwire bankers ni mbeca kaci. Praise the name of the Lord. Gai noe kiodo ni wega kumenya ati everything is possible. Tarora Mariko 10 muhari wa 27 tukithie kirima-ini gwetia ciama. I want to raise your spirit that you will not be in doubt on the mountain. Thini wa Mariko neo Mark 10:27 Jesu oigire atiriri nake Jesu akimakurira maitho akimacokeria atiri undu uyu ndungihoteka ni andu tiga o Ngai tondu maundu mothe ni mahotekaga ni Ngai. Praise the name of the Lord. Jesu amarora ria maromia ngoro akimera kuri andu kwina uritu ni haritu no kuri Ngai maundu mothe ni mahotekaga. Praise God. Ugikinya hari okinyete kuga we na thina ri gwithimo tahurire your brother gwithimo tahurire your sister aria mena mami gwithimo tamuhureire ukimwiraga wa maitu no ituriraga nawe nake maitu we mwena uria kanjira wa nyina tukurira naki andu matihotaga no maria maremaga andu Jesu aroiga ni mahotekaga ni Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai ni amahotaga oguo gioka kirima-ini giki kia miracles and manifestation. In your mind the gate of impossibility must be burnt up. No kinya yehere omenye ate wathie kwi Ngai na anything can happen any time. Na no gwire twirinde ithue gutuika audience akiama kiria ugukorwo ukiraha. Ndugatithio gicaria ni amekwa mukira kiama kiu twi haha na no tukahura ruhi ukihika tuhure ruhi ukigura tuhure ruhi ugiaka tuhure ruhi ugithiro raya tuhure ruhi. Praise the name of the Lord. If ndirakuhe free guku kanitha-ini wenda kugia handu nduthiuke na kiama ugucaririo handu uguo turoiga program ni taitire ugucaririo handu teenager githe mationa handu tondu mena undu wa kuona wagaga handu tondu nduri na kiama. Roro ria muriganitio mwire nduri na kiama ora ugukiherwo ha ukuherwo ha ona we mwenyewe ungikirigwo ona ingi kugweta ritwa riaku kinya ngihunje uge pastor oiga o jonoketu o haria ndigarite nduike githegethege tondu already we muthiru no ndirenda kuga atiriri koguo tari waheo Ngai no atume ukorwo niwe uragio tugukinyia ha no gukinya tha cigana kiama gioka everything will turn around. Praise the name of the Lord. Mwathani nowe waririe o ringi thiini wa ibuku ria Mariko 9 muhari wa 23 andu mamukarare ageretie kumatariria makamuria no uhote Jesu nake Jesu akimwira atiri ati akorwo ndahota maundu mothe ni mahotekaga kuri mundu uria witikitie. Praise the name of the Lord. Maundu mothe ni mahotekaga kuri mundu uria witikitie. Everything is possible. Thini wa roho waku ambe witikire mano uhike onakorwo tetwo maita 80 ria 81 ukandika ibuku riu wigo waku utwirage uria mundu angiteo maita 80 na thutha woro arumie muci mabuku maku na press camera ciothe no cigoka because you are outstanding. Praise the name of the Lord. Ndukirorera muriganiti akorwo hana ukorwo ecingo mwire ndugatukae ndukinyite 80 nduri ura. Praise the name of the Lord. Ngai no agarure maundu ukorio na uturiti utari mwana hindi ndaya miaka kahituka muno no muthenya waku wakinya no gukarirwo takwa hana. Praise the name of the Lord. Tondu ni kuri Ngai. If there is a possibility oguo gugioka kwi Ngai tukarumire science muno na mawoni mando muno Ngai no ekiondu twanona mundu na nierega kuhuruka twiragwo ati oimire kuma kuri from Chakobana to gold kana tutimoi
Ukona ni mundu uracinaga makara na kendia na mikeve agacoka agatuika minister eho aragio kaigwa nimo kumuririkana no ithue ona twena ithongo cito twamuthikagirira ugu arikie aheo to kinya defense todo kiama kia muruta haria ndungimukararia haria arathie kiama gitingerimitwo na giticaragirio njira nikio kirehaga gikeiga. Praise the name of the Lord. Everything is possible. Jesu akiroriria arutwo na andu ne mahotire akimera mutimahe irio. Theni wa Luka kenda muhari wa 16 kinya wa 18 arutwo makimwira andu aya ari tungimarutira ko irio andu maigana o. No Jesu akioya migate yari ho. Maandiko maroiga nake Jesu akioya migate iyo 5 na thamaki icio 2 akirora iguru agicirathima agicoka agicienyuranga akinengera arutwo ake magaire andu. Praise the name of the Lord. Jesu akinyita migate iyo 5 tu na andu arume mari 5,000 tutiiritwa acuangi kiama no kihotekeke arutwo magithio guo monaga migate 5 na makona tuthamaki 2 twa family mwe gukuite ranji no moko-ini ma Ngai ri andu ayo the 20 mekuria na korwa ya nimekuigua uru ni migate yao kwina matigari maikabo ciganona nimekuinukia. Praise the name of the Lord. Ngai no ahote kiu kinini we na kio kana muturire waku uguo ri wasamania na kiama. You have never helped anybody, but when the miracle comes everyone will look for you. Praise the name of the Lord. Kahe kau gatiarutaga wira wa guteithia thini na migate no muthenya ucio gacamania na kiama kia Jesu andu makiria ma 20 makiria na makihona. Maandiko maya mathomwo tutitigaga kahe kau na thutha ndukirori ucio ungi umwire no kahe kamwe tu urabatara o Ngai akohe tu kahe kamwe gwiciria kinya ritwa ria nyina ni riamenyekire kou na no ukorwo na andu muthenya uyu ungi kana thindi wengi mahuta ni mageraga kou makoiga no hari undu ungiuka kahe gaka no niko gakuaga migate ya kiama magic bread. Praise God. Ngai no ahote ndukihoere mbere ya Jehova wire mwathani jehereria gaja mwathani ndeithia kumenya ati no uhote maundu mothe ira Jehova mahoya-ini makwa ndiguka na gaja mahoya-ini makwa ndiroka njui ona riu tigwe ni kumenya ati no wike maundu mothe mwathani ndukigwete maundu mamwe maria ui Ngai no eke Ngai no ndute gwa gukombora Ngai no ndute mathire-ini Ngai no ndute murimo-ini Ngai no ndute kihiko-ini kina maithori uhe thayo ku mwathani ugarure no garure mwendwa wakwa ira Jehova Ngai ni njui no ndute mwathani ni njui no we no uhote maundu mothe no ucenjie maundu mothe mwathani no ndware kambuni yakwa ndikugwa wabici yakwa ndikugwa githomo giakwa ti gia giconoko kiheo giakwa ti oguo gia tuhu mwathani ni njui we no uhote gwika maundu mothe njikira thiini wa ritwa ria Jesu tugithie ciama-ini ukorwo kimenya mpendwa everything is possible. Praise God. Rorocio giomwire everything is possible. Everything is possible. Umothe no ngorwo ni wendera hoya rucio niwe ukanjuria tungiteithania atia. You just never know. Undu wa keri faith leads to miracles. Witikio niguo wikaga ciama. Wenda kiama gikike undu uyu mwene wa bata muno na witagwo witikio. Wona wakorwo wina witikio ndurabatara mbeca ndurabatara ritwa ndurabatara ngumo ndurabatara andu ari uretanio nao urabatara kindu kimwe witikio tu. Praise the name of the Lord. Tarora Luka 8 muhari wa 50 Luke 8 na muhari wa 50 maandiko maroiga atiriri no riri riria Jesu aiguire uhoro ucio akira Jairo atiri ndukae gwitigira itikia tu na mwariguo ni ekuhona. Praise God. Ndukae gwitigira Jairus itikia tu na mwariguo ni egwika atia tondu ino yari ndwari nene yaremete andu aingi Jairus akirehe mwana mwathani amwirire o undu mwe tu Jairus ndugetigire gia na witikio ucio mwariguo na kaire tu gakihonio ni Jesu. Praise the name of the Lord. Rorocio ngiumwire undu mwe tu itikia. Ongirora thiini wa Luka 1:37
riria muraika oimereire Mariamu akimwira we murathime na ni ukugia mwana, muiritu akimaka akimuria how. Thiini wa Luke 1:37 maandiko maroiga atiriri gutire undu ungerema Ngai. Praise the name of the Lord. Wo witikio waku we thiini ati thiini wa Ngai gutiri undu ungimurema. Na no korwo we hau meciria makuma magutwarire kuraihu ureyona wona uthomaga guku tondu ndungihota guthie kuu kungi kana uikaraga itura riri tondu ndungikara riu ringi, no kindu kimwe urabatarania gwitikia tu thiini wa Ngai. Praise the name of the Lord. Na gatatu Matthew 17:20 maandiko ma Ngai magatwira atiriri Jesu niwe uracokia ndeto eno ya wetikio. Matthew 17:20 maandiko makoiga nake Jesu akimacokeria atiri ni tondu witikio wanyu ni munini, ngomwira atiri nama mungikorwo mwina witikio munini ota mbegu ya muti wa karitari, no muhote kwira kirima giki atiri uma haha uthie haria na gutire undu ungikamurema. Mungigia tu na kawitikio kanini mugathaga irima cigaikuruka. Mahoya makuguuragiria kirima kiria ki mbere yaku, naguo witikio ukuraga ukuaga weheragia kirima kiu. Praise God. Na kirima kiu ri riu no kinyo kiyuria atiriri nigetha witikio wakwa weherie irima ri witikio ni ki? Tondu nitwaragio horo wa witikio ri witikio ni ki? Ungicoka thutha thiini wa my YouTube Pastor Kinyanjui Joseph ni ugukora thiini wa one of the sermons iria ndirahunjagia muthenya wa Wednesday this week, ni ugukora ngiaria uhoro wa building your faith. Wona warumirire yo ni gugutariria kwa upana witikio ni ki. No ni kwenda kugweta ajugi atiriri witikio mundu niwe wakaga witikio. Witikio nduheanagwo ni Ngai. Witikio ni mundu owakaga. We niwe wakaga witikio. Ti kuhoya Ngai he witikio. We niwe wakaga witikio. Na witikio wakagwo atia? Aroma 10 na muhari wa 17 maandiko ma Ngai magatwira atiriri uhoro wa witikio ni undu ucio witikio umanaga na kuigua uhoro, naguo uhoro uiguagwo thutha wa uhoro wa Kristo kuhunjio. Faith comes by hearing, and hearing the word of Christ. Praise God. Witikio umanaga na kuigua kihunjio. The more you listen to the sermon, the more you read the word of God, the more you build your faith. Witikio ti kuheanwo heanagwo ni gwakwo wakagwo. Praise the name of the Lord. Na ni obatie kwiyuria atiriri ndatira kanithari kwerirwo atia? Does it concern you? Ukikara wiki ngima kuma Monday kinya Saturday utaiguite kiugo kia Ngai ri, does it bother you? Tondu witikio wona wagari irema no kuingiha ikoingiha, irema no kuingiha ikoingiha. Jesu nake aroiga atiriri kiria kieheragia irema ri ni witikio. Ni uri wakora mundu ena mathina aragutarira mathina kinyoge tigira thimu yake tondu you are sure arenda kunjukiria toro tuhanyuke nake thibitari, arenda kunjoe thimu agombe, arenda thimu eno nigetha ngamwikira atia wataro kona nenie ga wedari hede watara maundu maure thimu ndingioyo rorocio ngiumwire ndaguuririo kiria gitumaga thimu yakwa yage kuoyo ni undu wa irema iria ndina cio. Kiria kieheragia irema ni witikio. Praise the name of the Lord. Witikio Jesu niguo aroiga mwakorwo na kawitikio kanini mugatha kirima kia ndwari gikehera, kirima kia kwaga rent gikehera, kirima gia kunyararwo gikehera. Mutikiende ithio icio ingi inyuothe atakire mundu na irema tafote haha mundu angirugamio haha erwo etangathe uria hana gutiri ungimwitikira na kungirwo ati makiria ati uria muriganitie niwo guguteithia gukungigia na uhoro wa guthama etagwo ati migration. Andu mambiriria ku migrate magithiaga tondu irema iria cikumite thutha ona tutirakuona wega ni irema, no turugire iguru turore hari ori tondu irema cia muturire cieheragio ni witikio.
Mwathani arogocwo. Ndukioe guoko guo wihoere. Ira Mwathani Jehova nyongerera witikio. Ndeithia Jehova kuruma kiugo-ini giaku. Nigetha njeherie irima muturire-ini wakwa. Na nigetha ngetia kiama Jehova. Kiama to gia kweheria irima tu. No kiama ni kinya gia gutheremia. Theinio wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Na undu wa muico. Ciama cikoraga andu aria me mwiri-ini na thakame-ini. Miracles are in the men and women in nature. Ciama citithondekeirwo araika. Ciama ti cia Ngai. Ciama ni cia mundu we muoyo na wina nyama na thakame. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataraga Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataraga kũhatũrwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataraga the next level. Na ciama nĩ citũ cia gũtũtwara harĩa twendaga gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na uhoro wa kuhona ri ni kiama kimwe twendaga. Healing can happen anytime. Andu a Ngai, kiama gia kuhona gibatie gukorwo kiho anytime. No andu aingi ona le tukoragwo nao ri no yona ni makoraga mundu murwaru na matirenda hone. Tareke tuthie thiini wa Luke 13 muhari wa 10 kinya wa 17 oigwe. Luke 13 muhari wa 10 kinya wa 17 wone ate ni kuri andu mangekuona wiruo-ini no ni undu wa igo ciao no mende utore hau o magithiaga na mbere kinya murimu na ni we ni ruo andu ni urabatara kiama. Praise the name of the Lord. Ndurabatara andu we murwaru, urabatara kiama. Tondu andu no mende gukaga na ona ohi matioi magika undu ucio. Maandiko magatwira thiini wa Luke 13 maandiko makoiga atiriri na riri muthenya umwe wa thabatu Jesu ni kurutana arutanaga thunagogi-ini. Maandiko magathie na mbere magatwira verse 11 hidio Jesu ararutana thunagogi-ini kou thiini ni kwari na mutumia wari na ngoma yatumite ature ekioje miaka 18 years. This woman aturaga ainamitio ni ngoma. No na gukumirira ndiroiga andu aria makumirire mena ngoma no uyu ari nacio. Ithe tiguo twathoma mundu wari na ngoma hekaru-ini na mutumia uyu agandamizitwo ni ngoma akainamirira 18 years. Mwana agaciarwo akarikia form 4 na riu arathi university. Mundu uyu ainamirire oguo na kuri na andu. Maandiko magatwira atiriri turi o muhari-ini ucio atuire kionje miaka 18 na aturaga ainamirire ndangiahotire kwihanda ni undu wa ngoma uria cia murwaritie. Verse 12 igatwira atiriri riria Jesu amuonire akimwita akimwira atiri we mutumia uyu ni wehererio we wonje waku na ni thabato. Hekaru-ini thabato ni ona mutumia murwaru na ni miaka 18 akimwira mutumia ngomeo ni ndamitoria ni ndirenda gwika kiama thaa ici wihande. Praise God. Verse 13 Jesu agikeigirira mutumia ucio moko nake o hindi iyo akihanda akigoca Ngai. Praise the name of the Lord. Verse 14 igatwira atiriri no riri munene wa thunagogi Pastor Kinyanjui no rutidiari wa guku nie guku ndiathomaga ni. Praise the name of the Lord. Rocio ngiomwire pastor witu ndangithoma guku thunagogi ino ya gwika uria gutagirire. No riri munene wa thunagogi ni arakarire ni undu wa Jesu kuhonania muthenya wa thabato. Kuoguo agikira andu atiri twina mithenya riu ni akwambirio kihunjio gia kuhura Jesu. Twina mithenya 6 iria twagirirwo ni kuruta wira okagai kuhonio mithenya iyo no ti muthenya wa thabato. Oyo ni mundu warugama hekaru oiga inyu ona nyue riu ni kinya mutumia ucio aramwira ona kinya nyue na ngoma cia kuinamirira miaka 18 mokage kuma Monday kinya Saturday no muthenya wa thabato ti wa kurutagwo wira wa kumuruta ke. Oyo ni munene wa kanitha ni Simoni warugama atangatha riu na Jesu congregation-ini na niwe wakorwo aringa kiama matangatho twina mithenya igana akimakwitira riathani riria riugaga ria kana menyagirira muthenya wa thabato wikage atia
rutaga wira mithenya 6 no wa mugwanja niki akirugama na ndoe Jesu niwe mwene thabato. Jesu turathie na mbere maandiko magatwira atia, maandiko makoiga nake Mwathani, verse 15, nake Mwathani agicokeria munene ucio wa thunagogi atiri, inywe hinga ici githi mutihinguragira o mundu ng'ombe yake kana ndigiri yake ithie kanywe mai muthenya wa thabato. Githi ng'ombe cianyu itinywa mai na guku kianda. Ngwiciria akigweta Bethlehem mutihandike, akiuga kuria kwa Yusufu ri mutheri githi ti mwaki wa mbao, githi miharate ya ng'ombe tiwe o mwakagira na ni mwitikagiria ndigiri geke atia no kuhonia mutumia. Nituthie basi iyo weki point ya kwerendera ukuonia hakiri uguo ri mutumia uyu wa ruciaro rwa Abrahamu utoire muohe ni shaitani miaka 18 ndagirirwo ni kuohorwo muthenya wa thabato 18 years. Ndabatie kuohorwo andu aria tuikaraga nao no wicirie ni magakuohorithia magukinyie kuria uthiaga no ugutura nao na ndungikinya urabatara kiama. Praise the name of the Lord. Kiama ni kiandu aria mena mathina. Maandiko magathie na mbere makoiga oiga uguo tho ciake ciothe igiconoka nao andu aria angi othe magikena ni undu wa ciiko ciothe iria ekite cia magegania. Ngai aromwikira ciama, tho cianyu iromuona mwihandite, imuone mucenjeirio miturire thutha wa miaka meingi maroconoka ni undu wa kuona kiama kiria kiroka 2022. Ciama ni ithuĩ twina bata nacio andu aria mena nyama na thakame. Mutumia uyu niwe wabatarite, niwe warwarite miaka 18. Munene wa thunagogi ndoi mundu murwaru miaka 18 aiguaga atia. Praise the name of the Lord. Miaka 18 andu no maguturie uthiurukaga na andu no maguturie magukinyeire waya yaku uguo thitima ikagwa gwaku na ni moi haria marengire waya. No Jesu oka roro cio ngio mwere Jesu oka kerema-ine giki ya thiko 40 mano kuohorwo na kiama giaku gitigakerurio thiini wa ritwa ria Jesu. Wira waku ni uroka, kona gwaku ni kuroka, mucio waku ni urarugama, onio waku ni urekika, ni urariha thire na ni urarihwo mathire na rucio rwaku ni rwega gukira ira no muthi thiini wa ritwa ria Jesu. Mutikiamukire kiama kiu tondu Jesu niwe wikaga ciama icio na niwe twambatite kirima-ini ma atwikire ciama icio. Mwathani arogocwo. Meririria makwa ni kuona andu makiges uri ugukorwo githie tamenya kiama giekika andu aria kinya makui mekwambiriria kuges wiyo andu matari marigwo niwe thaici ne makui muno mandu no marigwo niwe. Tarora Jesu kiama-ine kimwe kia Mariko 6 na muhari wa 49 na niguo ndiramwendera. Let the enemy remain guessing who you are. Thutha wa kirima giki tho icio no ciruragia uyu niwe. Maandiko maroiga thiini wa Mark chapter 6 verse 49 to 50. Mark chapter 6 verse 49 to 50. Kindly haraka uko na those text. Mark 6:49 to 50. Ekoiga but now mamuona agereire mai iguru mageciria ni ngoma monaga magigikaya. Praise God. Mamuona kigera mai iguru mageciria ni ngoma marona tondu andu ari undu makoi no kiama giekika ni megwiciria undu ungi. Praise the name of the Lord. Maandiko maroiga othe magitigira muno nake Jesu akimariria ori mwakimera atiri umiririai, take courage, nenie tigai gwitigira. Praise the name of the Lord. Ciugo icio murociaria tho cianyu ciethi. Praise the name of the Lord. Murociaria aria mamui mugithira, murociaria mbere ya umere nenie mutikagie na thina. Niguo Yusufu erire his brothers akimera nenie na ndirerihiria. Ngai mwanjireire oru no Ngai acirite wega wake woneke. Praise the name of the Lord. Tondu kiama giekika, things must turn around. Na kiama ni gikonfirmaga mahoya. Please na lithe witu
mutigetikire tume kirima-ini giki tutari na kiama, tondu kiama ni kionanagia mahoya maku mane marakinya. Maandiko ma Ngai maratũra nĩmo ma mũico tũkũrora thĩinĩ wa Tũmũnya mũhari wa 31. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩrĩma-inĩ no kinya wonanie for what it is. Nĩkĩ gĩkĩ ũragĩrĩte kĩrĩma-inĩ? Maandiko maroiga arutwo mahoya kũrĩ ũndũ wekĩkaga. Na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ twĩragwo atĩ kũrĩ athuri anga mathiaga kũhoya atĩ makarutagwo mĩgumo-inĩ nĩ mbura. Kĩama nĩ gĩkonfirmaga kana kwĩna Ngai. Praise the name of the Lord. Then you are Acts chapter 4 kindly. Acts chapter 4 verse 31. Maandiko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ marĩkia kũhoya hau magomanĩte hakĩgĩa gĩthingithia. Kũrĩ andũ maratwĩrĩire gĩthingithia, nĩ mũramaiguire? Ndĩraigua kĩraira-inĩ tu kwao kũragwa ikombe, ithuĩ tũtiaiguire. Tũrerwo atĩ marĩkia kũhoya rĩ, hau magomanĩte gũkĩgĩa gĩthingithia. Ndũkĩrore ũcio ũngĩ ũmwĩre, my brother, kisingisia lazima kikuje. Thĩinĩ wa mahoya maya ma thikũ 40 kũrĩ ũndũ ũgũtũinainia umanĩte nawe. Ndiũ kana tũratwarana. Nĩ ũrĩ weka ũndũ andũ makainaina? Nĩ ũndũ wa kĩngai andũ makainaina. Nĩ ũrĩ wa stand out. Maandiko maratwĩra atĩrĩrĩ hau atĩ gĩthingithia gĩkĩinainia, nao andũ othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru makĩaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie mũno. Praise the name of the Lord. Confidence kinya gũkorwo wĩ mũcirika wa kanitha nĩ ciama iria ikumĩte thutha. Nĩ magegania na morirũ marĩa ũtembeaga namo, na nĩguo Mwathani atigire arutwo akĩmera signs and wonders shall back up your ministry. Ciama na morirũ irĩrũmanagĩrĩra manainyui. Mwathani arogocwo. Kĩama gĩkĩ gĩoka mũtũrĩre-inĩ ndũrabatara gũthiĩ gũcaria andũ nĩ megũcario nĩ ciama, tondu ndũrabatara gũcaria ona agũri. Wona waringĩrwo kĩama biacara-inĩ ĩyo, mekuma moime kũrĩa makoragwo maiyĩre kĩu wendagia. Praise the name of the Lord. Tondu nĩ kĩama gĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku, na kĩama gĩtithondekagĩrwo handũ, kĩama kiumanaga na Ngai warĩkia gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ndũkĩoe guoko gwaku ũguo wĩhoere, ĩra Mwathani niĩ ndĩ mũndũ wa nyama na thakame, na ciama ciĩkĩkagĩra andũ a mũthemba ũcio. Nĩ ndahoya Mwathani ũnjiguĩre tha, ũgarũre mũtũrĩre wakwa Jehova. Mwathani ũndeithie, kĩama gĩkĩke ũndute harĩa ndĩ. Mwathani ũnginyie handũ hangĩ, ũhe kĩrathimo kĩrĩa gĩgũtũma andũ mainaine makĩigua mamenya ũrĩa Ngai areka. Mwathani ndahoya atĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ 40 Jehova nĩ gũkũgĩa ithingithia nyingĩ, nĩ gũkũgĩa morirũ, andũ makĩigua ũrĩa ũrekire Jehova. Mĩaka mĩingĩ tũikarĩte na andũ tũgaikara magĩtũteithagia kũrĩra thĩna-inĩ. Rĩu Mwathani tũkũhana mũtumia ũcio woigire gwĩthaba tũnĩhande, na thũ ciothe iria ciarĩ kũu ikĩgega na gĩcikania. Mwathani Jehova Ngai ndahoya atĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa wiki ĩno ya ciama na morirũ, mũndũ nĩ arona ũrĩa Ngai egwĩka na ũrĩa Ngai aracenjia mĩtũrĩre. Jehova Ngai, mathĩna marĩa magwetetwo nĩ atumia aya, mathĩna marĩa magwetetwo nĩ athuri aya, Mwathani nĩ ũracenjia. Anake na airĩtu ũrĩa magwetereire, Ngai witũ nĩ ũraigua na nĩ ũroka gwĩka kĩama. Ona ciana citũ nĩ ũreka kĩama, ona kĩgongona-inĩ ta ministry, Mwathani nĩ ũreka kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai, nĩ twagũthathaiya na nĩ twagwĩtĩkia. Mwathani, kĩama kĩrĩa ũraharĩrĩria gwĩka, githĩ ti ithuĩ rĩu tũkĩrĩ haha twetereire? Mwathani, twĩkĩre kĩama na ithuĩ tũrute ũira, tũgathe na tũgoce rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twamũkĩra kĩama. Amen. Reke tũ appreciate Mwathani witũ.